ndithiraga nigoraga guku ni Joska Kagundo Road kuria turakwenderia 380,000 na no utucere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga guku ni Joska Kagundo Road kuria turakwenderia 380,000 na no utucere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga guku ni Joska Kagundo Road kuria turakwenderia 380,000 na no utucere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga guku ni Joska Kagundo Road kuria turakwenderia 380,000 na no utucere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga guku ni Joska Kagundo Road kuria turakwenderia 380,000 na no utucere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Mĩgũnda ndĩthiraga mundu wa Ngai ri tacokera uguo ugaga tacokera mundu wa kuigua etikie niwe mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga mĩgũnda ndĩrenda kũgeria kuigua tawe mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga he mũthikĩrĩria mũroreri ũrandĩka thutha wa hema akauga atĩ hindi ĩyo tũgwĩka introduction ri the microphone yuma off
Aya. Neguo. No ni ndenda kunyita ugeni reke Seattle. Goko Washington. Neguo. Na turekagia handu hakuga USA tuga United States of America. Kamera yaku ni iria. Neguo. Iri urona haria kona iria. Ndukire muthikire na mwiroreri. Niki ukite gwika guku. Neguo. Na kana ukite guikara kana ria mbere Seattle. Karibu sana. Asante sana. Thengi muno mwiroreri na kiarie ni undu wa kunyita ugeni guku. Na niĩ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ kũrĩa mategũkoretwo maigua na nĩ niĩ ndũgamagĩra kambuni ya Maono Lands Limited kũrĩa twĩna wabici Nairobi gatagatĩ, nyũmba ĩtagwo Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Oho no ndũgamĩrĩire Association of Real Estate Stakeholders Data Chairman na nĩ tũrĩ wabici kũrĩa Spar Mall gorofa ya kerĩ S37 koguo ngithie kou na twokire nigetha tugitire indo ciaku we wigithagia wi guku diaspora koguo ni wega ukigurira mundu wothe mugunda umurie kana ari thiini wa association iyo nigetha ona kungigia thina gatagati wi kundu ngirehe mateta nigetha indo ciaku itikorire. Okay. Yes. Ujiriro muthe urenda twike andu just motivation. Negwa. Really? Tutanambia ri. Who is Kĩnyua Iratũ? No hote go summarize your biography in 30 seconds. Negwa. Yeah. Niĩ Kĩnyua Iratũ njĩtagwo Kĩnyua Iratũ tondũ ndatuma iratũ ndandora. Na nikio twago muthe we will motivate people. He mundu wokire guku America aigua ndari na maratathi ndari kuria kaumirira njuke ndimwire no kuhoteke mundu ria okoraga haria ngimutumira kiratu ndeciragio muthe no ngorwo nginyite haria ndi na niguo ngwenda kwira mwiroreri witu na muthikiriria witu ndukae gukua ngoro gutiramakania hari uri gutiramakania uri oreka no ni ati kirikiro giaku kina Ngai koguo ndatuma iratũ kuria ndandora phase 5 na ngioka nyambatite ngianjia kwandika magazine etagwo Shabik magazine ndio hau na ndio nio ndatigire gutuma iratũ kuma hau ngioka ngianjia gukiendia migunda na umuthi uyu ngiri haha ndi koguo ndukae gukua ngoro ni uri oreka umuthi tondu rucio rwaku rwi na mwathani koguo I want to encourage you na ngwire your future is in the hands of the Lord. Okay. Kwa mundu onaga Kĩnyua Iratũ na akeriria akauga no nyende gutuika Kĩnyua Iratũ. Ni thogora uri kurihite wigakinya wigatuika Kĩnyua Iratũ? Wa mbere ni kwenda njĩre andũ hari maundu maingi muno andũ mariganagirwo. Na njĩraga andũ hĩndĩ ciothe ũngĩkona mũndũ arũgamĩte rĩu niĩ ndana trend gũkũ mĩtambo-inĩ mũno na andũ makarigwo na he mũndũ njĩra mũndũ no mĩgũnda ndagĩ nĩguo aragia nginya mĩario ĩngĩ ĩkarũgamia bũrũri na ĩkarũgamia maũndũ. Wa mbere niĩ nĩ ngoragwo ndĩtĩkĩtie niĩ mwenyewe. Na hĩndĩ ndanjia kuma ngĩtuma iratũ nĩ ndamĩkire sure gũtirĩ mũbundu oĩkaine wa gũtuma iratũ ta niĩ na nigetha ũtuĩke you are qualified in whatever you are doing no nginya ũkorwo wĩ ready to face the reality tondũ thogora ũyũ nĩguo andũ aingĩ moragira na mũndũ agakorwo arendo harĩa hahũthũ na success ĩkorwo ĩtukanĩte moritũ na mahũthũ na njĩraga andũ ta rĩu ũgĩthoma thĩinĩ wa Bible Hana nĩ arĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa gũikia moko na kuga ndekwenda mwana ũcio tondũ nĩ mũhiku nĩ aikare no nĩ athire na mbere akiuga na angĩkorwo ndĩ mũhiku na iko mũthuri wakwa nĩ aranyũmĩrĩria niĩ nĩ ngũtiga nĩ ndagĩa Samueli na maũndũ maya nĩmo makoragwo kuo koguo no gĩkorwo nĩ wokire gũkũ America don't settle for less. Tiga guikara hau ati ukiuga niĩ tondu nĩ ndakinyanĩrire niĩ tondu nĩ nyonaga tũbeca twa kũrĩha bill ciakwa ndikũbatara ũndũ ũngĩ nĩ wega mũno kugeragia gwe challenge nawe mwenyewe tondu kila gitumite nginya ha ni gwe challenge na don't be in a comfort zone tondu hindi ciothe no na atari hari ori ni hega hindi ndatuma iratũ ndari na ngumo muno tondu ndageithanagia radio-ini ngagocio ni Kĩnyua Iratũ kuma ndandora ndaigua ata ndi na ngumo muno no dia settled how for this ni ndathire na mbere ndakumenya na hau mbere hako hahana atia na murata wakwa ujikira hinya muno muthomi wa mabuku itagwo Bonnie Kim augaga your future
is ahead of you. Now you are good, you will get a good future as you continue progressing. Koguo ona ithuĩ twĩ haha ni tũrĩhaga thogora mũingĩ mũno, but nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũrenda gũtuĩka. He kĩndũ kĩmwe ngwenda njarĩrie mũndũ o wothe haha, thĩna ndũragĩrwo, thĩna nĩ kuonanwo onanagwo naguo. Koguo ũngĩ-face every situation, ũngĩ-face every challenge, ta makandũgatigwo harĩ o rĩngĩ. Ũngĩ-face mathĩna macio ũrona wĩ namo, tatiga kũmorĩra, onana namo. Mũndũ ũcio ũraigua mũtiguithanagia tonana nake. Hau ũrutaga wĩra maũndũ macio igua magĩkũhinyĩrĩria, tonana namo. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gwĩka ũguo, your future will be better. Tato experience hii. Na niguo wale na ngumo tumemene na kinyo iratũ ndira ugire sigana or not stay here. Niguo in my comfort zone. Na tato experience ya hĩndĩ ĩyo na ikinya rĩrĩa wakinyũkirie. Wa mbere ikinya rĩrĩa mũndũ oyaga nĩ oya ikinya o rĩothe no nginya wambe ohere. Tariu rĩrĩa ndatigire gũtuma iratũ ndanjia kwendia magazine icio. Magazine gũtirĩ mũndũ ũracimenya tondũ ndimaketete, citiũĩkaine. Koguo nĩ ndambire ngĩaga mbeca, ndagaga nginya tigiti wa kuma $1 gũthiĩ Nairobi. Koguo no nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ, nĩgetha njenjie mũtũrĩre no nginya ng'ang'ane. Koguo ndiacokire iratũ-inĩ tondũ nĩ ndaga tigiti. That is the experience. Koguo ndathire na mbere kabathie aca ndiacokire. Koguo ona kabathie magũrũ, ndakinyira handũ nginya ndathiaga magũrũ kuma $1 nginya Moi Forces, nigetha ndigĩrĩre kĩbaũ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩkũnginyia Nairobi. Magazine ciarĩ ciakwa no ndanjĩtio twĩ tũratathi, ndandĩkaga motivational messages ngaria ikũmi. Rĩu tikĩo ndagĩthiĩ Nairobi nĩgetha printĩrwo. Ndaprintagĩrwo nyũmba yetagwo Shiam Court Building, he mũirĩtu etagwo Lydia. Rĩu nĩ wa print. Wendagia wĩ wika? Ndendagia ndĩ wika, no rĩu tondũ wa ngumo ndathiaga kũndũ ngendia twĩ tũingĩ, rĩu ngakorwo nĩ twandũgamĩra ihinda rĩigana ũna. Koguo ucambiki gũtuma iratũ, magazine na kĩo kĩroto kĩoneki gĩkĩ kĩa kwendia magazine, gĩa kwendia mĩgũnda-rĩ, na kĩo gĩokire atĩa na why maono? Wa mbere nakĩo gĩokire ona challenge tondũ nĩ magazine ciaregire gũthomwo. Nĩ ciakinyire handũ andũ matirenda gũthoma indo, marenda indo iria ci online na ci thimũ-inĩ. Koguo athiaga kwenderia mũndũ akwĩra ndĩrĩ online. Rĩu hĩndĩ ũhoro wa thimũ digital anjirie gũka. Koguo technology affected we kwendia magazine. Rĩu ngĩona ndirĩ na otherwise. Rĩu he mũthuri mwataka anjirie kwendia mĩgũnda, ngĩmwĩra no njoke ngũteithie kwendia. Akĩnjĩra ti ũru, ũka nĩ ũgũtũteithie. Rĩu through that kwendia andũ makĩmenya ndĩramenya ũhoro wa mĩgũnda. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndehokekete nginya ndĩ harĩa ngĩtuma iratũ. Ndĩ hau nĩrĩo andũ manjirie kũnjata, wona tũmĩgũnda twaraithie ta twĩrĩre nĩ tũrĩgũraga tũĩka tũingĩ. So some people, there were people who trusted you. Yes. Niĩ gwakwa no niĩ bundi ũrĩa wa iratũ, gũtarĩ mũndũ ũrĩ warũgama harĩa akanegena tondũ kĩratũ gĩake ti gĩtume. Tondũ ona hĩndĩ makaga gũtuma, rĩu mũndũ oka nĩrĩo ũragũthũka, niĩ ndakorwo ngĩtuma cio. Rĩu that trust ya kuma harĩa, rĩu ona hĩndĩ ndanjia kwendia mĩgũnda, ũhoro ũcio andũ makĩwaya na njĩra. Wendetie mĩgũnda kahinda kaigana atĩa? Ndanjirie kwendia mĩgũnda 2017. Ko tũrari horo wa 8 years, 7 years. Na trust ĩrĩ ho, ĩrĩa Kenya wa iratũ, Kenya wa gũtuma iratũ. Kenya wa gũtuma iratũ, trust ĩgĩthiĩ na mbere na andũ mangĩanjia kũmacarĩria mĩgũnda mekũgũra raithi, ngabroka. Rĩu niĩ ndabroka mĩgũnda nĩrĩo ndagũraga yakwa. Koguo ndakwendia wako mũgũnda-rĩ. Tũrenda kũmenya ũhoro wa trust ĩno, tondũ tũtirĩ tũigua Kenya wa iratũ na gĩcikando na nege sanjama takana atunyire andũ ndũgĩtũthĩrĩria ũhoro wa trust, ndũgĩtũthĩrĩria ũhoro wa mwarimũ ũyũ wakĩhete mũgũnda na gũkũ ĩna ikuruka rĩu ũgĩcinyitithania ũguo.
haya riu trust iyo yokire tondu ni wa mbere ni ngo njetikitie kuria thithino yakwa na ni ndina maundu maingi muno itekaga tondu ndakwira ni wa mbere gukinya haria nginyite thogora ni wakwa na wa Ngai riu koguo ni ndiri mundu ati ungi ukauge ni kinywa iratu ni ndekiriona aca koguo andu mathie na mbere kunjihoka makinjira ndimacaririe migunda makagura ni ngona kiria ndirona ni ngagura yakwa riu hau niho ndakorire ndina migunda mingi na ndona ndina migunda mingi nirio ndakirie mwathani akihe kioneki giakwa kioneki thitikio maono riu hau niho maono yaciarirwo na tugikianjia wabici tugianjia gukienderia andu migunda hena andu renderia migunda na no wambie kugurira migunda yaku tatu experience ya urio ukwendia mugunda gucoka ugikora taitangi no ria wacemania na waku na warutire ku mbeca na kana kama njika warithukana uria wokire ukigura waku ndie ona ndagurire mugunda wakwa ni kwaga gutwara mbia riu ndekire uguo ni ndabrokire mugunda umwe ngigia makiria ta milioni 2 cia hamwe riu no amenya ndiakirio muharu ndiakinyitie tubeca hau riu ngithie gutuiga bengi ni tukiregwo Kenya ndungiiga makiria ma milioni utoikaine kuria waruta ni kwerethera kuria ciima riu ngiona handu haitinde kingio o guku ndirabrokira andu kaitangithie njarie nao ndimane mbia ici manjaririe mugunda tondu hindi yari migunda ya maridi na yari na raithi muno riu koguo ngithie ngira kuria ndagura ngimena oya mbeca ici muhe mugunda ona ko iti kuiganira ngagirira kahora riu hau ne ngikora ndina mugunda munene tondu tau tukianjia maono ni twari makiria ma eka 300 maridi koguo wagurire maridi ndagurire maridi na riu mbeca ici ciothe ngicitwara kuu riu ndarihaga kuu ndona mbia ngatwara riu nginya ngioka ngikimenyera mbeca riu nduri na staff can you give us an experience tondu muthi ni ku motivate ni kuinua ngoro hau ringi ikite ati na mundu ureciria kaundu karia kagari ndeciririe no akinye kuona gacio ati niguo nduri na staff ndio wiki tell us how you did no wa recruited the first staff nie ndambire kwanjia migunda ndihuka ndahukaga migunda tondu ndina mugunda no ndiri na mbeca ndagura migunda no mbia ni ciathirire koguo ndacemanagia mundu bara ngamugucia handu keheri-ini ngamenya ndina tumigunda ndirendia marindie na tutiri na goro koguo no hote gugika ati no hote gukigurira kamugunda na riu tugakirikaniria hau kanjikiria thimu-ini na magakuigua muno uguo uhoro wa kwaga skado na kukoduri na tamana mbia na orendia kindu kiho tondu mundu ekuriho no kamutwa Saturday agathia akona mugunda wiho ukagucia mundu wa mugucia ukamwenderia riu mundu ucio akariha hau riu tubeca tutu ndathie ngionaga ni ndonire riu tubeca tuiganona ngihingura abici ya mbere yo wiki ngihingura abici ya mbere Kagundo Road handu hetagwo kwa Magistrate ndahingura ka abici kau na ndio wiki ngigura tuindo ngigura kametha ngigura gati riu hau niho ndacaririe staff ya mbere dia recruitire ndacaririe kimwana twaine twakoretwo tumenyanite nginya ngituma iratu ngikira haha na kaira ndirajirie tugioke ikare haha na ni ngagithie gukiendia tumigunda no ngithio na mbere kuhuku mundu anjuria kwa abici ngamutehe hau ngithio na mbere gwika hooking riu na staff igana thaici na 30 kindu na kuri ndima kiri 50 kindu riu wira riria korio ni affectwo ni corona na kini ria manyiha tutana the break ri tatwire how corona affected kiria ni hatu affectire muno tondu ndwa mbere andu ingi ni magire hope maga hope riu mundu andu magitiga kuruta tubeca tondu mundu ni ekuona tondu tairiu ithuĩ tutiendagia thaici nirio twendia migunda rĩndĩ ya gũikara ithuĩ twendagia migunda ya speculation
twendagia migunda ikuraihu twendagia migunda marumuruti twendagia migunda marindi twendagia mugunda kundu kuraihu kwina raithi koguo ndungigura uthie wikare kuo ni ugure uige migunda ige goro ukendia riu yatwa riu andu makiona migunda iria turagurite ndina tuteithia ni yagia goro no ndingithie njikare kuu na hindi niyo twacenjirie tukirehe migunda hakuhi ati prime ati migunda ungigura na wake thaa ici migunda ungigura na wake hau hindi niyo twacenjirie tukirehe migunda matu kirehe broti matu twendagia 200 tukirehe Joska twendagia 380 tukirehe Juja twendagia 400 ona ari na raithi na kiria yatumia tuke tuge migunda ndithiraga ni goro egiaga ngianjia wira marindi twendagia 800 ekemwe thaa ici turaria eke twendagia 800 ni 300 kinamba rumuruti twendagia broti 65 thaa ici turaria ni 280 riu koguo tukona migunda na ni mandingithira iri okuo no ni yagia goro turenda tuthi breakina tugicokereria ri ukio twire atiriri mutwiraga ati lady titles utukana ikoro real karogoro ruthiomi rwa kwendia migunda muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television tuna mundu etagwo Kinyua Iratu na netucereire guku Seattle Washington tutimeta Seattle tumetaga Seattle T ne silent reta imwe reciuragira kuria rera-ini ni njitagwo Kiario Prestige na tugicokereria tukumenyekana ready title deeds sikoshi ekoragwo ri ruthiomi rwa biashara kana Italy ndugathiore ndukagonye mitambo iyo migunda ndithiraga ni goro igiaga guku ni Joska Kagundo Road kuria twakwenderia 380,000 na no utucere wabici-ini citu kana utuhurire thimu 0701 828282. migunda ndithiraga ni goro igiaga haya ni twacokereria migunda ndithiraga ni goro igiaga negua taito ici mutwiraga cikoro cirindiri ikoragwo ruga kakarakara joke njiri andu ha ni maraigua 380,000 broti ici twaciendagia 380 mweri wa kana thaa ici ni 550 koguo migunda itu guothe kuria uguraga igiaga goro ikwenda ningi tume haha mundu anjie kunjenda ndo cio turauma 380 riu ni 550 kondu migunda itu iria yothe twendagia kona value koguo ni yongagirika o muthenya ready title deed he migunda tukoragwo nayo ina ready title deed na ngindiri ready tari ona kuria mundu ngiigua nyona haha igwe na ndahete title augire ni ready atia tondu nie ndiri hatu discard ya mugunda ona umwe na undu uria ndi ni ko kuri andu maikara ikikamahe title gitumi ni giki tari twanjia project tena ya Joska wa title ni gukorwo ni yanyu mwe maono no ni mugunda wothe akon ni broker ya ika mugwanja kana 10 ni yothe ni ya maono riu nona ti subdivided koguo igokega subdivide na ringi tondu tukirio biashara-ini ni ugweterera uga subdivide ringi wendia plot ta 10 kana 20 andu aria mekugurite 10 kana 20 no ukota go subdivide no mahe title ciao riu mundu ukugurira hau ni agukora title ate ona ni aguikara tu wiki thatu agia na title yake kana mweri riu ugakora riu mundu uri ugucoka okebanda uyu wa mbere akigura ni ugukora ndanagia title yo tirindi tondu ni matha title akora no as the way ro thia na mbere ugithia na mbere mugikinya ringi kwendia project yo gatagati nirio
mũkũruta taito rĩu nona ndiuma tirĩti nona kere endage advantage ya rĩrĩ advantage ya gũkorwo mĩgũnda thogora ona hihi rĩu ũrĩa wakwanjia kũgũra raithi ekũgũra raithi koguo we nĩ egweterera taito tondũ ndĩrĩrĩndĩ no rĩu kuma harĩa nuthu rĩu nĩ etangĩrĩra mũno rĩu kuma harĩa na nĩho ũkoraga kaingĩ twacenjeria thogora tondũ rĩu nĩ twahota kũrutithania taito ici nĩ ciauma ciĩ broti rĩu koguo mũndũ ũrĩa ũgũka kuma hau nĩ ekũgũra ĩyo ĩna taito rĩndĩ no ũrĩa ũkũgũrĩte mbere agũrire raithi no we nĩ eterera the other thing wĩ kũndũ gwĩ challenge cia taito rĩu marindi nĩ njũĩ kũrĩ o mũndũ wanjĩra kaĩ kana ina nĩ njikarĩte tondũ he mĩgũnda twathire tũkĩgũra tũgĩkorwo twĩna rĩndĩ taito deed icio no nayo thirikari ya kũrĩa gakorwo nĩ ĩreka kahora koguo gũ subdivide ĩgaikara koguo thirikari ya kũrĩa mũragũra mũgũnda is a determining factor ta rĩu thĩinĩ wa Nairobi thaa ici ona ndĩreririe andũ ndigũcoka kwendia mũgũnda wa Nairobi thaa ici gwĩ kũndũ Nairobi twagũrire mĩgũnda no ĩna mĩaka 3 hĩndĩ ĩrĩa twerirwo tũingĩre athi sasa waingĩria mũgũnda kũu tondũ andũ arĩa makorirwo kũrĩa wabici ya athi sasa matiũĩ cooperate nyamũ icio nyamũ ĩyo ndĩarĩ ready na nĩkĩo andũ arĩa ogĩ maugaga success comes when preparation meets opportunity they were not ready gũkorwo makĩruta wĩra wa gũcenjania mĩgũnda na kũmĩtua digital koguo stack ĩgakorwo ĩ nene mũno koguo gwĩ kũndũ andũ metagĩrĩra mũno no kũngĩ ona tifĩ cia makambuni ma kwendia kũngĩ ũgakora nĩ thirikari ciĩna thĩna rĩrĩ ndigũkũiga mũno studio tondũ nĩnjũĩ ũtanathi nĩ ũgũcoka twarangĩria andũ na tondũ ũrakĩnjĩra ũrokĩte vacation na nĩ rĩa mbere rĩaku America na nĩnjũĩ you are dealing with culture shock jet lag culture shock nĩ rĩrĩ nĩ ũgakora rĩrĩ ngari gũkũ tũtigaga bara ngari njerũ nginya tũkahingĩte icicio gwitũ no nginya tũhinge gwitũ nĩ ũkwanũrwo gũkũ nĩ ũgũka nĩ ũkuma thaa 9 cia ũtukũ ũgũkũ kĩrĩa ATM na ũrute mirioni ũikie mũko na ũcoke nyũmba niĩ ona kĩrĩa gĩcokete ningĩ gĩkamakia nĩ gũkĩrĩhwo indo ndirona mũkĩheana pini nĩkĩ kũrathiĩ kauningĩ nĩ kamakĩtie ĩyo nĩ part ya culture shock na gũkũ ngui-rĩ nĩ cikoragwo na rumu na mũndũ nĩ ethaga nyũmba nene tondũ peti ndĩraiganĩra rĩu ĩrĩ culture shock citigagwo nja kĩrĩa mũthenya rĩrĩa tumanaga nĩũrarikana tũikarĩte nawe ngo wacũnga ndakũrekereria ũkome mathaa merĩ ĩyo nayo nĩ jet lag ĩrakũgũtha nĩguo rĩu nĩnjũĩ ũrokĩte vacation na ndikwenda gũkũnogia mũno nĩguo ngwenda wĩke ũndũ ũmwe tu he andũ megũkũ America na Kinyua iratũ nĩ yũkĩte na megũka kũmuona okũgũre vacation nĩ ũgũtwĩra nĩ harahurũka at least oka hau thĩrĩ hau reception irĩ at least ũgagwĩta ũgagĩtũra tara na mũndũ ũngĩkĩgũra kamũgũnda hau wĩtwo wega no wega tũindo kwĩna andũ mahana hĩkĩcu mekora magũrire mũgũnda marũga ikinya rĩmwe nĩguo tũindo tũtware kuma kĩambĩrĩria mũndũ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ agĩrĩirwo kũrũmĩrĩra akĩgũra mũgũnda ona nĩ ũgũtũhe kĩrĩa example nĩ ndĩrenda mũgũnda kwa maono from the word go stage 1 tũtware mĩtaratara ĩyo yothe until ngĩgĩa taito yakwa na ndĩgwatĩre mũgũnda nĩguo na nĩguo rĩrĩ tũkĩmenye mũndũ angĩkorwo nĩ agũrire mũgũnda na he ikinya rĩmwe araigua rĩtiĩkĩkire rĩ gacokere akĩmenye nĩ atĩa nĩguo haya ũndũ wa mbere mũndũ wothe ũrakwenderia mũgũnda no nginya agĩkona taito ya mũgũnda ũcio that is the first step number 2 tamenya kũgũra mĩgũnda kana nĩ kũrĩ thĩna wa mĩgũnda tondũ rĩu kũrĩ andũ magũraga mĩgũnda ta rĩu gũkũ Raigwira kwa Momoro andũ acio ũkoraga mena taito no nĩ kũrĩ thĩna wa mũgũnda koguo ũragia history ya handũ hau ta rĩu ona kaingĩ tũkĩgũra mĩgũnda nĩ tũthiaga hau tũkamba tũgũthiũrũrũka he neighbor mũgũnda ũyũ nĩ wao mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩ mbara
Tatureiona ni ugura mugunda mwega kuma utari na mathina no family yo ni ruaga koguo na acenjanirio taito gacoka ni ndanagura mugunda ngithie gutwara andu ngakora imwana cia mutheo ucio ciina banga na mugunda turi na thina no riu ugakora family yo matiwithanagia riu ugakora mathina macio no magukore ukigura mugunda koguo uria ingenda kwira andu ni ati itikira ukigura mugunda wambe umenye hau uragura mugunda ni hari mathina ma migunda kana hatire. Number 3 lorako ni kambuni uragurira history yayo ndugako kambuni yo ni kurebrand ya rebrandire yari mikora riu bado no ute mbeca ciaku na nikio tari utrajiria association tondu uhoro wa kuguranira migunda it is all about trust koguo trenda to rebuild trust tondu maundu maria maingi tungiuga na mitaratara ya kugura mugunda ndukaio no ukore no uremo ni kukinyia makinya mothe no riu giko ni urehoka kinyua ni ukota kugura migunda no ka thietoro no gakoma utari na thina because it is all na andu no mathoge mitaratara iyo kwina andu ginya mathia magathoga ginya kwa lads kwina andu mathia ginya magathoma kihingicania maundu we ugithii ukakora mugunda ni mwega ukigura warikia kugura wakora ti uria uronete koguo it is all about trust koguo aigua turehoka mundu ucio tigana na mugunda tondu njiraga andu mundu angiaga wihokeku na nikiona when trust is broken it cannot be repaired koguo ukigura kindu giothe na mundu ucio kana ni mundu urehoka tondu ndungindenda kurikiriria naguo ona kambuni ciothe iria cianaruga manginya tha ici ona maono ti ati ni iria ndiagite mathina ya nakotucemania na ma migunda what determines is that person mundu ucio na kio ndirauga mundu akondu kumwihoka tigana na mugunda tondu wa mundu ucio ungimwihoka kana mundu ucio ate wihokeku wake na mundu ucio amenye rigini riu ona mundu uyu ka kwenderia ka mugunda ka mbere ona ni waruta tufia narua hathia gucorere kadiru twakeria gutunye koguo rora history ya mundu rora personality ya mundu ucio nigetha ndugate bia along the way. Tareke kurikire direct kwina mikora radio migunda Kenya kwina yo meike ona ti umwe ingimikurana na nikio ndauga wa mbere ta borore hau association ine mundu ucio akondari hau association ine tondu wa mbere tucanja mbeca nini muno ku join na tukako tukimenya mundu ucio twekira tondu kuri andu turegete tha icio na kumekira tondu turamenya ni mikora tingekira mundu ai andu koguo kau niko kaundu karia tuonire kega tondu wa mbere hindi ya mundu ayo affect nginya ithuĩ tutaiyĩte andu ru koguo twanyitanire nigetha tutige ku affectwa ta hindi iria andu mairwo muno na ithuĩ twatigire kwendia tondu wa mundu aria amugunda kuja nie kumenya atia ni mukundikiriria wega kana ni mukuiyana nduri na kindu kingi ya go prove amuonia taito ndumune atarikitie kuriha no nginya ni akuga wi ndi mugetha njitikie ni ndaruta jejeria riu no riu nikio it is all about na riu thini wa association nditwahota kurora maundu macio mundu anaiya andu mundu yuritie complain na ona tha ici ndirauga agiko ina complain ni box kana uhurere association ithimu 0742 ina WhatsApp 23 nigu tuthomera na becio wega no association hiyo ri ina kambuni ta cigana tha ici tukirinda turorete 200 kambuni iria cioikaine na itoikaine iria cioikaine iria itoikaine iria cikoretwo itirĩ na mathĩna. How do you do background check mutana register kambuni? Oguo noguo tũratarĩria mwĩroreri haha aborore history aborore history ya mundu mundu ũcio agĩkorwo kĩnyua iratũ nĩ ahota gũkwendetia mũgũnda mĩaka 7 na ndarĩ aiya mundu mundu akũiona ndaringaga 3 aingĩ akĩriringa ũguo 3 nĩ arĩkirie. Let's assume mundu nĩ oka tuite oka kuiya mundu mwamika background check na akinyanira ya asoka
aga wihokeku gatagati-ini ni mitaratara iriku riu kwanja hau niho hega ya mundu riri thiini wa association no ni ajia kura bara kwanja hau niho kwa complaints hau niho hega muno tondu riu mbere gutire kundu mundu angirathire riu twajia kuigua complaints wa mbere tugukuruta association-ini tucoke turore niki wina kio tunyite nigetha tuhote gucokeria andu aya marateta mundu wina complain angiuka kiama-ini kienu na arehe mateta manyu na mukaire ni mukumuteithia muno ona nikio turenda andu othe maingire tondu waingira okorwo ni ukwanjia kureherwo complain mbere ya wi andu igana kaba aya tano morire no to save andu 95 tondu wa mbere uguka tuina website undu wa mbere riu angikorwo ndukurekebisha na ndugucokeria andu aya mbia ni tugukuruta koguo twakuruta aria maguraga meguku aya maguraga meguku rundu matikugura koguo nawe wira waku uguthira hau riu security apparatus kana ikundi cia security Kenya ri DCI magoti na ni maranyitana na mwamotana maka rege complaints icio ri ni mekumu support but as you know our system ni compromised tutitigagira kuga hena andu na thaa ici mena macira mathiete miaka na mundu aturaga twaragwo koguo kiria twikite twanjitie self regulation ni ingiona ndratwarithia wega kiarie kana ndratwarithia customer ciaku wega I don't have to ndirabatara gutwara kundu tondu tondu hinya waku uri utumitie okorwo wina hinya ni customer na nikio tha ici uti customer uti kambuni turathie kuge hingwo ati tondu ndina to join turamitunya hinya wayo koguo twagutunya hinya waku riu nduri undu ungiugika kuri twanjie cira na wina mbia uyu wakugurire mugunda ndari na mbia tawe ukanjia kumutwara u ukamahingisha othe association hiyo nimuonete ikibia fruits muno undu wa mbere ingienda gukwira ni wiriga kuigua ri kiskado ati kinene na cithi gutikoretwo na mathina no riu nitukoretwo we are taming koguo neria tuona tirathie wega nitukumemunya tene wakeri nitwahota thaa ici utana transfer indo no taneka maundu nitwahota gucokeria customer aria magurite indo ciao riu koguo gakorwo gutiri na complain na gutiki undu ta kiu ona riu gwira andu matigeterere ati kuigwa giskado ati kana kuigwa kiundu kinene andu kwanja guku nikuo ukuite mburitatha na nikio turera andu mundu angikoti wa association na nie ni ndaugire nie ndehania ta sacrifice tondu I want to have a testimony ndirenda hindi ya gakorwo ndikamuthe ngarora niki ndatigire thutha no ni ndamenya wici wa migunda ni ndaunini Kenya riu we ta mundu kiumbe ri kumenda waingirire wira-ini uri what are the challenges ucemanitie nacio challenges wa mbere ni kuga ona ithu no tutunyagwo ona uguo tuigua andu magitunywo ni tutunyagwo na ugakora ugiuka kugutuka wi mutunya milioni ciaku cigana ona ni thiu ugutunywa tena we niwe na kana ugutunyiro miena ingi ndigugitunywa ngigura ndio migunda ria ndiragura ndirendia ni kugura nguraga ni migunda ndirendia ni kugura nguraga kungi ni uguthii ugaikara ni ukungirio wara na horo cio wathie number 2 ni gukorwo wina andu endete muno na undu urehoka ni mekurikia kuriha mugunda all of a sudden makwamira gatagati na ni genuine na tariu ni de mundu itari ndatunya mugunda ona andu aria maranjira no wina andu hete nginya extension ya miaka ta iri ungitatu mundu ni aremereirwo riu ugikinya handu kaigwa nduri na option onake ni akwirire riu ni ndaremererwo menya uri ukujokeria tubeca kana reke tuikare ku Ngai ni akandeithia riu those are the challenges ugakora mundu ucio ni kuremererwo no ti kwenda arenda kuremwo undu ucio ngi
Undu ucio ngi ni uhoro wa online. Tari ithui tuikaine twi thina muno. Tondu tari ni thaa ici ona mundu no akorwo ni aruta deposit ya 30 kana 50 na mugunda no wa 500 athie agia thina areciria mbeca ici ni ta bengi araigire ni turi mitata ya gucokia mbia wakwa mundu ucio ni akwirete mweri umwe kana iri ndekwenda agatengera online akauga ati ni kunyanika na ni unaona de public figure dihana andu aya matoikaine riu umenye ungiakinya ni guthondeka undu ucio uge mundu ucio ni arutite 30 na agreement ni rauga uri agirirwo gucokerio mbia icio na ndungirihe hotaga ati akimakio ni mundu ugagika uguo arauga muja munene Kenya uraugire atiriri gikorwo rugendo ruria urathie ogui yako goka rugama ndugakinya if you stop to every parking door you not reach your destination ndugakinya the other thing ni ukoraga hena kamwiro kinya haria nginyete thaa ici hena tumaundu tuingi muno hitukite thogora muingi muno hitukite no kuri mundu thaa ici ndirenderia mugunda no ari o level iria ndari ngianjiriria riu mundu ucio menye reasoning mwikire wa maundu koguo ni ukugerio na kumuiguithia aremwo riu no mundu ucio ni kumaumaga nja ugakorwo horo ria athia twara na kuja ni uhoro uraigwa na ndungihota kuthondeka ndungihota gutariria andu ma understand those are the challenges. The other thing ni ugukora uguo ndauga ni ukugura mugunda kundu fulani wiciretie ngirikia kwendia mugunda uyu ringi na mieri 3 thirikari ni kundikiria na ruga muno he andu taito no riu ugakorwo na warikia ni maikara customer guku nao matra understand pressure kaikiha na riu maundu macio those are the challenges. Mahonorat Kerea Limited do they give back to the community? Ni muno ni tuhete twanahema muinito uyu gwitwo Karaja David Broti na ni ranjia gwa kontra maira Broti ikiharia Naikuru andu etagwo Subukia next to Bogoini shopping center atwa haire nginya title so we give ne to taitheti andu aingi muno kwina ciana turathomithia cia cukuru nyingi ona tie mwe ona ntrenda ku register Kenya Irat Foundation kana Maono Foundation ndondo wa guko na children's home to supportaga nyingi kwina single mothers tari ndari na project ya single mothers ndahotia kwa single mothers igana rimwe Broti so we give a lot. Okay. Kwa mundu iguku America iligiona Dar State no ya Washington negwa na no ende gukurich kira giki umuteterithie tondu ciuria ni nyingi muno ndona twina ciuria ngiri igiri na ciuria icio ngukuragia mwere nguthomaga kuma comments cia andu na ciuria iria maratuma no ri tondu wa mahinda rina mwerekeri wa show ino itwara tutigite ndeka 3 negwa riu ndugitwire andu mange areme gukuri magenda gukinyira ate so kyo twira tiri mundu ngenda guthi kumenya more about maono na products iria maono ri menacio ri mangikuruta ku no kire andu aciatu nikio mareheire. Okay, thank you muno eroreria kwothe na andu othe aria mari United States of America wajira ngarikagia ndimwire ndi haria La Quinta Hotel ni hodi ona thaa ici na ndirona andu 24/7 kwiciria thaa cia muico kunyona ni thaa 6 na nginya thinacara kiroko riu kuma thinacara kiroko nginya thaa 5 cio tuko no unyone na ndina namba ndirahuthira ndi guku na ni ukumirora page ni yakwa na Facebook Kenyua wa Irato ndidamenyita wega tondu ni America no still ugigwa no athinika muno namba itu ya office no iraruta wira na ugukiandika tu WhatsApp 0 +254 701 82 +254 0701 82
na no ufuate page yakwa Kenywa wa Irato ya Facebook na ni ukuona all the details there na Ngai akimrathima muno ndauma guko niguthie Boston na njoke ngithie Massachusetts ni Massachusetts tumenyage toka Massachusetts Massachusetts ni kwa irito na beno ya America I think it will be valid as long as you are here for how many weeks Christian Digeti wiki igiri na beno mundu angenda gukurira ri tolipo no WhatsApp yaku no ikoro itare kiria no mahe then ona mundu ni atigaga mirihira automatic niguo riri ona woka ri ringi ugakorwo no urahuthira niguo ono tiga wa meka kindu gitagwo automatic payment niguo ikarengagwo niguo woka ri ona wahurira andu magakunyitana yenya no ugiuke no cenjie na ya Kenya wigana plus 254 701 82 yes help platforms game mundu akikigora products ya Maono Lads Limited Maono twina website www.maonolads.com koguo aingira hau ni ukuona products ciothe cia Maono Lads Limited ona twina broti na ikuru turendia 350 ona twina Joska turendia 550 ona twina Juja turendia 600 by the way turari na phase 1 turaninire riu twina new phase 2 turendia 600,000 na twina matu turendia 300,000 na twina maridi turendia 1 acre 300,000 wari hakashi 250 na twina muiga Nyeri turendia 550,000 project ici ciothe ciirinde na muthenya wa Saturday ugikoi na mundu ungituma Kenya no mutume athione tugathie na ikuru Saturday wege ni tugathie muiga koguo ugikoi na mundu iguana ya ku represent wega mutume on your behalf na ni ugagiteithika yes riu ri irio cia ciato ni kwagiriire guku ni muhunetie biu na ngwenda kumutambura muno othe aria manjugurikiire Reverend Jesse Eda Kate tamarore kamera-ini na tone marakona Bonnie Kim Honest ari kuria spoken andu acio othe manjugurikira Ngai amarathime muno tondu magituma ngihuthirwo ni muturira guku niguo riu ni kwendithĩria vacation njega thengio na utarathirwo tugwita ringi gukwa Pacific Waves Television ukio tukiariria andu niguo thank you so much asante sana ni njitagwo Keri wa Prestige ni nyuma host wa mugeni witu ajirire tutigwika investment show tugwika a motivational show muthenya wa muthe until next time Ngai akurathime na gwika wega mugeni witu ngenda kumwona no agituone thutha wa hema bye bye shalom Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ Joska Kagundo Road kũrĩa tũrakwenderia 380,000 na no ũtũcere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ 0701 828282 migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ Joska Kagundo Road kũrĩa tũrakwenderia 3 migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga